That ka with me. Yeah. Yes. Yeah. Wow. Inaitwa joto. Inaitwa kukula vizuri, maana hata una experience hivyo. Wacha kuita joto, sema ni kukula vizuri. Inaonekana nina upungufu wa vyakula wa vini mbalimbali za mwili ambazo zinasababisha jasho litoke kana kwamba umetumbukizwa kwa maji. Haya. Hello. Mudhana Medina producer. Let me check if we are still. Oh. Network onge. Haya, ukara ogua. Haya, ndinashiria riu mitambo sawa. Nafikiri sasa mitambo iko sawa. Good. How are you doing? Good evening, good morning, good afternoon. Ariame toro mogotokora. Ariama rokira twe haha. Ariama tokirite no tuguthie na mbere tukimenyaga. Yes. Karibuni sana. Ndikire wiki guku. Ndina aria marerorera. Na aria marerorerwo. Na aria marerorerwo.
makiaragia. Na tugakaribisha othe. Yes. How are you doing? Salama sana. Habari ya wiki yako? Wiki yako irari njega biũ. No anga yako. Wiki yako irari thaka muno. Na gacokeria Ngai ngatho tondu ni nda enjoy wiki yo. Tondu nawamenya hingo ciothe wina hinya wa mwiri. Mwega wa mwiri. Njiguaga mundu witagwo Wambui wa Mũturi akiuga ati ugima wa mwiri niki? Reuga nĩ kĩheo kana nĩ atĩa? Nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo. How have you been since? Kuma kwĩrĩgana rĩ? Kwĩrĩgana. Kuma kwĩrĩgana reke njuge gũkoretwo gwĩ sawa mũno. Yes. Tũkoretwo na pirika nĩ ũndũ wa andũ arĩa magĩtũmire ciũria na arĩa mambukaga. Yes. Ĩrarĩ wiki ya kwaranĩria. Ya kuga njigĩra namba na. Yes. Ndĩraugĩte namba ithatũ no nakwĩrire ũhe igĩrĩ. So njokeria. Ũraneanire ĩrĩa ndĩraigĩte nĩkĩ na ndiigĩrĩire deposit. Akauga nĩ ndĩraigĩrĩire deposit. Rithiti ndũndũmĩire ngagĩgũtũmĩra. Rĩu ĩrarĩ wiki ya pirika. Rĩu mwena waku ndiũĩ pirika iragũkinyĩtie. Niĩ mwena wakwa rĩ ngwĩciria no thimũ. Ciauma Morocco igathiĩ kũrĩa Dubai. Cikahiũka ũguo igathiĩ kũrĩa New Jersey. Igathiĩ ithiĩte ũguo. Na nĩngĩtie na arata aingĩ mũno kũrĩa Dubai. To Regina David. Okay. Ndĩna Regina David. Yes. Ndĩna Esther. Ndĩna Beth. Na ndĩna mũrata wakwa. By the way ũcio mũ Morocco rĩ aranjĩrire makoragwo Dubai. Morocco nĩ gũthiĩ mathiĩte. Aya. Na ndĩna Karo. Dubai. Okay. Yes. Na niĩ rĩu rĩ gatagatĩ ga ciothe rĩ he ũcio wagweta wa New Jersey. Yes. Ũcio nĩwe tũthiĩte nake itĩna. Ngamũria WhatsApp. Very good. Ndakũria mũtumia wake etagwo atĩa? Ndokĩnjĩrie mũtumia wake etagwo Mother. Are you sure? Ti Mother. Are you sure? Mother, is it not Mother? Let me check if it's that name. Confirm. Nĩgetha tũmũgeithie ngeithi njega. Confirm tũtikageithie ũrĩa ũtarĩ. Nĩ njĩrĩga gũkinyĩrwo nĩ ti kĩgwatio. Na complain tũtiũrĩga kũmũgeithia. Mũgeithie. Etagwo rĩrĩ. Gwĩre oro rĩu. Etagwo let me see. Anaitwa nani? Etagwo rĩrĩ. Ikai marĩtwa mekũrana nĩ niĩ ngĩmoĩ wega. Etagwo Evelyn. Nĩgetha ũnjĩre matha waruta kũ? Ngũciria nĩ ũrĩa ũngĩ ngũkwĩraga buatĩrĩra. Nĩkĩo ndaigua ũhoro ũcio ndĩna nganja naguo. Ndoiga ngĩraribae tũndia tigĩtwo gĩtwo. Etagwo Evelyn Wangui. Yes. Two are better than one. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngoja. Two are better than one. How many are you? We are two. You and I. No, not here. Beyond Borders hiyo iko na wenyewe. No, mimi nimeuliza swali. Alex akiulizwa atasema we are two. How many are you? Hiyo ni Beyond Borders. Beyond Borders. Beyond Borders, what do you mean by Beyond Borders? Kuna wenyewe huko. You either say you are two or one, period. We are two. Why are you tashwishing? Because I've never heard you mention that. You know, you don't go broadcasting. No, we broadcast. Gari ĩtarĩ namba rĩ. Nĩ ya mũici? Yes. Na borithi angĩmĩona ĩtarĩ namba. Unaenda wapi, umetoka wapi, hii gari ni ya nini, kwa nini haina number plate? Boost kaa kando. Yes. So hata wewe utakwambia kaa kando. Yes. Anyway, hauti hoto horo kiri. Horo we haha ati tũĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi na tũgĩcerete as usual. Tondũ rĩu nĩ tũragĩtuĩkire anyina ũmwe. Yes. Nĩ ũmeria rĩtwa? Rĩtwa ndikũmerĩte. Yes, maharĩtwo rĩu. Pirika. Njĩtagwo Nũngari na ndĩ diaspora manager wa Pecheta Properties. Ithuĩ tũgĩkwendagĩria mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ hema itũ tũmĩambĩte Malindi. Abishai City Gardens. Kaunti-inĩ ya Kilifi. Gũkũ kũretirwo Abishai. Thutha wa kĩhunjio twahunjirie harĩa ũmwe wa arĩa maragũrire
Tata tulike ni kĩhunjio kĩu gati nigetha rĩrĩ nigetha ndĩmacokie harĩa mũndũ ũcio aragereire gacĩra karĩa aragereire aratũma gũkũ tũgwĩtĩte Bahati Gardens tucenjie rĩtwa with immediate effect kuretwo Abishai Gardens Malindi. Yes. Abishai rĩ nĩ kĩeka. Abishai rĩ nĩwe waririe kiugo agĩtũma motaro marĩa Ahithofel aheanĩte mage gũkũrĩkana magĩtuĩka nonsense magĩtuĩka useless na thutha wa ũhoro ũcio Ahithofel athire akĩita na ũhoro wake ũgĩkinya mũico. Yes. Ati kiumia kĩhĩtũku nĩ twaririe ũhoro wa Ahithofel na Abishai. Abishai nĩonekete Ahithofel nĩonekete ta angĩtĩkio nĩ andũ nĩ mũno akĩaragia andũ makauga nĩ Ngai waria tondũ mũndũ ũcio wa Ngai nĩonekaga ena point hana andũ mangĩarigwo mena mũgambo mũnyoroku kaigua mũndũ nĩ Ngai ũmũtũmĩte na rĩu rĩrĩa Abishai acomoka rĩ maũndũ marĩa mothe marĩtio nĩ Ahithofel nginya mũtũrĩre-inĩ waku matuagwo tũhũ mũtheri. Rĩu mũthuri ũyũ ũragũrire gũkũ ũratũma tũcenjia rĩtwa kuma Bahati kuma Abishai rĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ rĩu rĩ ĩrio no mũmĩtire Abishai tondũ ndiĩ ndaigithia kĩndũ Kenya Hajawai akoretwo kũu more than 10 years ndarĩigithia kĩndũ Kenya onake. Rĩu rĩ ĩno rĩ ĩratũmire hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tuo tũhũ mũtheri araigithia acres gũkũ. Nĩtwanyitana ndanyita. Koguo mũndũ ũrenda gũkorwo ataigithĩtie mĩaka ĩyo yothe gũtuĩke tũhũ mũtheri aingĩre Abishai oro rĩu tondũ nĩkũraheirwo rĩtwa rĩerũ kũretwo Abishai. Koguo rĩ kĩrĩa gĩothe thũ ciaku cianaria makoiga ndwĩhotaga makoiga ũtũrĩte nja wa bũrũri na gũtirĩ kĩndũ wĩna kĩo makoiga we kũu ndokoimĩrĩra utaenda mbali ndũgateithĩkĩra kũu ũkoinũka wĩ mũhari wa rũa ciugo icio ciothe irakirio nĩ haha Abishai. Nĩtwanyitana koguo rĩ nĩkĩo kĩratũmire tũmĩcenjie rĩtwa ndũgakĩrigwo atĩ makĩmĩta Abishai na tiguo mamĩtĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ abana tũrambirio tũmĩcenjie tondũ nĩtũronire Abishai rĩ haha okĩra rĩ Ahithofel aga meaning rĩ tũtigĩtĩkia atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkũgũra haha kĩrĩa gĩothe akoretwo akĩgerera kana nĩ ndwari mĩrimũ mathĩna njũkanĩrĩro gũcambio kũingĩrĩrwo kũnyarirwo ciothe igũtuĩka tũhũ mũtheri wona waingĩra gũkũ Abishai. Nĩtwanyitana nĩguo. Hello nĩguo hujia gĩcikoigua hello kĩthĩinĩ kĩingĩrire Abishai Gardens nĩguo tũrĩ ndĩrona ũhoro ũyũ wa Abishai nĩ ũkũnyitĩte hĩndĩ ĩyo anga nĩ ndĩraririkana ona tũgĩthiĩ nĩ hakinyire handũ akiuga mwathani ndakũhoya hiũha Abishai na tũkĩanjia gũtereta hihi nĩ ithuĩ tũbatiĩ kwĩra Abishai hiũha Abishai atĩ nĩwe aroka ndũrabatara kũmũhĩka Ngai nĩarona ũrĩa tindĩkirwo nĩ Ahithofel ndũgũtindĩkwo ĩnĩ mo Abishai nĩaroka na kũringana na ũrĩa twakĩhunjĩirio rĩ angĩũka no oke ũtũrĩte wĩrĩtwo hau ũtũire mũkomboro nĩuma wagũra mũgũnda gũkũ Abishai agakirio mĩario yake rĩ ĩgatuĩka tũhũ land owner. That is it. Regina David nĩ ũranyita ũhoro ũcio no gĩthĩke mũno makĩria tathikĩrĩria andũ a Ngai ndĩreka kũmũcorera Abishai ĩha tũrari ũhoro wa Abishai City Gardens na mũndũ ũtaiguire kĩhunjio kĩu woi magĩthikĩrĩrie woi Abishai nĩ mũkinyu na ndũramenya ndũrakũrana ndũrĩ ũrakũrana Abishai nĩ mũkinyu Abishai Gardens Malindi eko Mobi Sadman my friend Abishai Malindi rĩ eha kuma Malindi town gũka Abishai ũroka wĩra migũrũ harĩ ũkũingĩrĩra ũroka less than 10 minutes actually between 5 to 10 minutes wana no guo tuoka na woka nĩ ũrakora kwĩna thitima tondũ mũgũnda ũcio gabarabara ũraingĩra na koi marami-inĩ rĩ ũroka ũkĩte mũgũnda ũhutĩtie ko twanyitana kena thitima nĩcio ici gũcia mũne araciona wega thutha ndika mũne arona
Ngiro he baigire rona ha iguru. Icio rona ha iguru ne thitima ekirire haha. Barabara yo ni mundu hutetie hau na mugundo uyu kumwo na kuria ni uragikora nyumba cia andu ugakora mbembe kundu guku kurimitwo mbembe mundu gwitwo Nungari. Yes. Nona tutanikia mugundo uyu ni tugoka na mikohoro. Ni tukamonia. Ni tukamonia mikohoro. Mikohoro tondu ungirora murimo ureire ni mbembe. Mugundo uyu witu he andu twetikiritie marime. Jirani. Tukimera ri mai mapunguze mahuti maya maratugutwo guku. Na nikio ngirora guku mbere na tone kuni mbica cia drone ri. Drone ire turoya ni mukuona mbembe uria ni arimite mbembe. Mugundo no witu murime mbembe guku. Ndi monie. Kene monie tondu riri mahota kuigwa thi twenda kuona mbembe icio. Icio mbembe mwena uria. Ni mwachiona icio bebe cie haingi ici bebe ni mwachiona ni no nginya tumubange ikereka ringi tuguka ni ndirona ona tugoka na kameko atiriri na gathaburia turuge mutungo na tumahe tugithie na mbere curi twikage ati tumanchage mutungo na hana andu mararigwo baruthi urarigwo twenderie buroti niki apana ona ni ngurite buroti nyingi Malindi but this time round ndiroigire tukwendia eka na ndirera Madam Phyllis gutire kindu gicama ta wendeirie mugunda wi eka mundu eke naguo ri kwenda athonyitana ni oi ungihanda mbembe eka mwari wa ithe witu tondu mbembe cia guku ri cingiaga kwata kuone ya miwom na gukiri na ndawa cia kuhura kigunyu kiho kia green gitungu gunga kingiaga kwata kuone ya miwom tondu gukiri na ndawa kuhura ungirora mbembe icio twahetukana guku na andu agaire kainde mwire nona in one month's time or two mbembe iria igukorwo Malindi ni nyingi tutumaga rori ne gukwirehe mbembe Nairobi athonyitana anga tugoka na tukunia na undu tongeka tukombore bathi ya Dreamliner abati twikoretwo ni twanjiriria kwendia mwena wa mbembe no nginya nyambatie mbembe ni nguraga mbembe muno ni ngura mbembe haria soko Mjinga anyambura ni oyo uguo ni ngitwika ndirathi naku ndiaga kuhetukira hau ngakuwa indo na reke inde mwire andu a Ngai ona guku ngihanda tha ici nduri mucerere ona tha ici ngihanda nduri mucerere tondu mbembe ni nyingi mbura ni yatucerithĩria Malindi town niyo yatucerithĩria ona tha ici no one mbura kiura haha tu anytime koguo ndimwire andu a Ngai nona taru na nĩ wega njokie ngatho I have seen hena tendency kandu kugura eka 4 Karo akoragwo Dubai Makofi 4 acres Matha wa Morocco akoragwo Dubai onako tha ici Morocco eka 4 hena andu ta hari andu moretie matie maigire ya deposit tumari survey so you never know and we thank God ni undu wa nginya andu ta Elizabeth andu ta nginya Alex na mutumia wake aria mariketie kuingira guku we really appreciate kwatho kuya eka 1 kana 2 kana 3 kana 3 kana 4 kana 10 ona makiria kwa sababu ziko tayari ithuĩ no tume tũrũgamĩte barabara ĩraturirwo ya gũthiĩ ũguo no nĩ iramera nyeki iramera nyeki tondũ nĩ kũraura na nĩ kũndũ fertile yes tĩri ũyũ nĩ mũhoreru ũngĩhanda mbembe na no ũhande ona njũgũ ona no ũgũre mũgũnda wĩige mbũri atĩrĩrĩ he mũtumia ũcio ũrangũrire kuma kũrĩa Morocco aranjĩrire atĩrĩrĩ arora mũgũnda ũcio imagine airigĩte na perimeter agacoka agaikia mbũri kũu na agaka mũciĩ na heki mũciĩ kĩenda heki mũciĩ gated community tũramĩta gated community kengwĩre twĩ nĩ mwarwo video wega let me tell you nĩ mũkona video na nĩ tũkũmũingĩria muone ũrĩa andũ mareka gũkũ ndũkae kũriganĩrwo tũkĩaria ũhoro wa ndagĩka 40 kuma Malindi town uguo nĩ ta kuga ona haria Hell's Kitchen is roughly the same estimate ya time kuma ya Malindi twanyitana na hĩndĩ ya gũgũtuĩka atĩ Hell's Kitchen is almost equivalent na harĩa tũrĩ gũthiĩ Malindi rĩ ewe arakwĩra atĩrĩrĩ no wake mũkawa kũndũ kwa gendi nona wĩ haha nĩ ũrona iria onokorwo rĩtikĩrĩ hakuhĩ rĩ nĩ ũrariona nĩrĩo rĩrĩa onokorwo hakĩrĩ ona ka distance ga gũthiĩ iria-inĩ no nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ haha no ngĩoka wake holiday home kana mũciĩ waku ũrĩa ũrĩũkaga Malindi you are good to go ona no ũkĩaga gwaka holiday home wake mũciĩ ũkũiga mũndũ akũrĩmagĩre eka ciaku tondũ mũndũ wĩna eka 4 rĩ ũtagĩbatara gwaka atĩ nyũmba nene mũno pati we ngĩ yothe ya eka 4 na imagine ũhandĩirwo
Wambere ndukaga irio, ndukaga mburi cia kwendia, ndukaga ngũkũ cia kwendia, gĩtonga gĩkĩ kĩhaha kĩna ngũkũ nyingĩ mũno. Gũcinwo wona kĩaga kĩraihu mũno. Koguo no wendagie mburi na ngũkũ na ũkarĩmĩrwo ũrĩ ona kũu ũtuage mũgũnda waku busy. Na tondũ mũgũnda ũtũrenderia andũ aingĩ mena kũu nja na angĩ me Kenya rĩ, you can tell atĩ hatirĩ hĩndĩ haha hakaga riri. Tondũ o mũndũ arĩ na idea cia ũrĩa kwenda gwĩka gũkũ. Already kũringana na ũrĩa tũrathiĩ rĩ, o mũirĩtu ũyũ witũ wa Morocco rĩ, noigua already na sketch. Ena sketch ũrĩa arenda gwĩka. Nĩoĩ kĩrĩa arenda. Na ndũkae kũriganĩrwo mwarĩ wa ithe witũ. Tũrendia ta kũheana. Thogora mũbacĩrĩre. Tũrendia ta na njokia ngatho kũrĩ arĩa maragwĩrĩire Mother's Day offer. He kanyamũ twameheragĩria. Alex ahũrĩte rũhĩ kũhũra. Ameguona mkono wa Alex na Evelyn. Araugire kiugo kĩu anga nĩ niĩ ndĩratũmĩirwo kiugo kĩu. Ndakwĩra ngwĩrĩma niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũragucirie kiugo ũguo arakĩrĩa ta irio. Abishai araingĩrire gwake arehanda aroiga nĩ ndoiga kuma rĩu maũndũ mothe ma tene chini araiga forward ever. Rĩu rĩ tũrendia atĩa ĩka nĩgetha mũndũ ndagatirie kĩrigo atĩ bũrũri nĩkĩ kaĩ kĩo karĩ mũraheana atĩa angĩkorwo nĩ kũheana mũraheana rĩ mũrakĩheana njĩra ĩrĩkũ kama nĩ mbeca ciona ĩka ĩmwe nĩ ciringi 500. Tũgakũhe ihinda rĩa mĩeri 3 nĩgetha ũhote kũrĩha mbeca icio. No ũngĩkorwo ndũkũhota kũrĩha mbeca icio thĩinĩ wa itĩna rĩa mĩeri 3 ũkũgũra mũgũnda ũcio ciringi 600 wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 150 thutha wa hau rĩ ũtwĩre o mweri ndĩrĩonaga mbeca ici thĩinĩ wa mĩeri ĩyo 5 ĩkiuga nĩ thire mbeca iria ngũkorwo njigĩrĩire nĩ ngũhota kũrĩkia. Koguo mũndũ ũragũra ĩka 4 acio magũrĩte ĩka 4 rĩ uracigura na mĩeri 3 ukaigĩrĩra milioni 2 cash. Yes. Wagũra na installment nĩ 2.4 milioni 2 na 400 ukarĩha na mĩeri 6. I mean andũ a Ngai tarekei ndĩmwĩre nĩ mwĩke kuĩte buroti 8. Koguo mũndũ ũragũra ĩka 4 na buroti cigana? Ai. Buroti 3. 3. Wike. Investor. Mũndũ ũmwe. Nĩ investor. Ndakambia kwendia mĩgũnda. Nĩ investor. So andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre it is now or never. It is now or never. Toya namba ĩno 0798 008 008 008 kana 0116 00 2211 0116 00 2211 22 nimeandika haha 0116 00 2211 namba icio twagĩciĩkĩra hau ndwĩtie mabutha ici ti tene saa hizi tukutumie ithuĩ tũgũikĩrie na wambĩrĩrie immediately na thank you kũrĩ arĩa maraigĩrĩire deposit kuma rĩrĩa twĩrĩga gũkũ. We really appreciate kina Alex, Evelyn, kina Mother na arĩa angĩ othe asanteni sana na ti therũ nĩ mwendete ĩka. You guys love acres. Tucoke na hau nyumire nja wa kamera rĩu thiĩte nĩ ngenire mũno nginya ndoima nja wa kamera. Abishai nĩ ũragũkenia mũno. Andũ a Ngai thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Nĩ wega magwetere hau thogora ũcio nĩ hamwe na title deed. Ndũrĩ mbeca ũgetio nĩ mũndũ warĩkia kũrĩha gũtirĩ thimũ ũkamũkĩre ĩngĩ ya gũkwĩra rĩu nĩ warĩkia ikia kanyamũ tengere kwa mĩgũnda ũthondekere title gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũndũ ũngĩ nĩ warĩha. Ũndũ ũngĩ wewe wĩigĩrĩire deposit na nĩ ũrenda kũhandirwo mbembe maracemania America hema neno ina haha thutha ino ereka clearing na forwarding. Clearing and forwarding team nĩo marenda mbembe ya Katumani kana 614 nĩ twajĩrire nĩ Duma 547. Yes. Na ndimenya mbembe cia heagwo namba nĩkĩ ngwĩciria nĩ ohanyu ũgakora nĩ mũramũkĩra kĩrĩa mbura nene ũkĩringithania nĩ matondũ kwĩna mbembe cia mĩeri 3 mbembe cia mĩeri 4 na mbembe cia 614 yako ya mĩeri 6. Mbembe ya mĩeri 4 ndĩraihaga kinya hau no ĩciaraga ndĩng'ang'anaga gũciara ningĩ ũgakora ĩngĩigana mũthece itu ĩna mbembe ĩmwe naguo gũthiaga na mũtũrĩre nĩ gũthiaga by the way tondũ nĩguo niĩ we are two you are one. No, we are many.
You and we are many. No, we cannot use the word many. And clearing. You can never be many. Mũndũ tũronire ena ciana twendi no nyonka peke yake. Nĩageretie. Na itirahitha na nĩcio manyina nĩ iroiga niĩ ndĩ wa Wanjirũ no ndĩ Sania Onyonka. Ndĩ njĩtagwo Owino kuma kũna na ndĩ Sania Onyonka. Njĩtagwo Bashir na tũrerirwo matirokĩte othe. Aya. Akuku danger. No reke ndĩmwĩre andũ a Ngai. Ndirake advocate andũ meke ũguo no tuwe gũte mwana waku. Nĩyo kanjĩre arume. Reke mamenyane. Akĩrĩ aku. Ni wako. Nyina ndo ndekũrehe thĩinĩ. Ndino ko wagĩte ũtarĩ ũtahonokete rĩu nĩ ũgĩgĩte. Mtoto ni wako. Mũrekere. Mtoto ni wako. Nĩ mũrekere no rĩu mwana ũcio mũrehe nĩ ũndũ wa consequences rĩ. Mũrehe tũmuone. Rĩu nyambura ndakaigua ndeto icio. Ndakagwĩciria hena ngene cikũrehe. Nĩekũigua. Ndũĩ akorwo ahonongare. Nĩekũigua. Na niĩ nĩ nderuta niĩ ndigakumagaria. Ndigakumagaria ũgĩtwara. Nĩ ngeta rĩrĩ. Nĩgetha gũkĩnyitana rĩ ndigakorwo ndĩ hakuhĩ. Cimanyagĩrwo mathiko-inĩ. No ũhoro ũcio wa mathiko. Onyonga nĩ ũkĩreciria nĩguo nekage innocent. Noneka ndarĩ maũndũ maingĩ. Anyway, wena Onyonga ingĩ mũno mehithĩte makirĩte. No gũgĩbanga. Rĩu rĩ andũ a Ngai kĩrĩa kĩratũma wone hena andũ mena thutha nĩ tũtũ twĩ bara-inĩ. Mũndũ ũhutĩtie bara na tũiga nĩ 40 minutes from Malindi town all weather roads. Ngari ĩno ĩ hau thutha nĩ tuoka nayo. Gatu nĩ ũrona hau thutha nĩko tuoka nako. Na nĩ wona ũrĩa ndamũrehe. Nĩ ngũkwĩraga bebe nĩ ũramũteng'eria. Nĩ wona ta he handũ ndatithia. Gũtithia nunatithia. Nĩ nginya Malindi tondũ nĩ handũ hakuhĩ mũno na number 2 nĩ handũ accessible tondũ ũroka wĩra-inĩ harĩa ũraigĩra corrugation na nĩ hekĩre maramu nĩ between 5 to 10 minutes depending on where kwenda gũthiĩ. Ingĩgwa kĩharo kĩa ndege kĩa Malindi kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege rĩ ongerera ndagĩka 5 hau ingĩenda gũkinya mũgũnda-inĩ ũcio rĩ mathaa mahana atĩrĩrĩ aikorwo kuma Malindi town na kĩharo kĩa ndege kĩ Malindi town rĩ nĩ ndagĩka 40 ona ũgĩkora ndũkĩongerera ndagĩka 5 uge atĩ ũkuoya boda no menya hena investor ya wa maũndũ nafika asubuhi nije nione shamba narejea saa 7 kaitwo tuoka ndagĩka cigana ona ũtangĩtigwo nĩ ndege akĩrĩ gũka ũcokete yes tondũ no ndũroka wingĩrĩte ũroke no bara haha unaingia mai ma baibũ magereire haha no anyita haha ũguo haha rĩingĩrĩro rĩa mũgũnda haha barabara ĩno tũrũgamĩte barabara-inĩ ya rĩingĩrĩro magereire hau thitima nĩcio ici nĩkĩ kĩngĩ ũrenda Bacon nĩ njĩkĩre rũĩ hena karũĩ na harĩa ngurumo hena karũĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa ara mendaga kũgucia maĩ na nduthi nduthi gĩcaitũ ciĩtaga nduthi kũgucia maĩ na nĩ wĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno tarĩu Kĩrĩnyaga marĩmaga na maĩ ma rũĩ ũkekĩra mĩbaibũ ũgekĩra nduthi rũĩ ugoka ona tiga kĩrĩa ona haha Mathioya I know of my friend atambĩirie andũ maĩ ma rũĩ nĩmo mahũthagĩra mũciĩ nĩgwĩbanga yes ũguo ũngĩkenda kũrĩma na hau ngurumo rĩ we ũkĩrĩ sapio ũkĩrĩma ngojeti nĩguo ũrĩme kabici kĩrĩa gĩothe ũkĩrĩma meroni mainabu rĩera rĩa gũkũ na mainabu na meroni na macungwa na pixi na maembe no nĩ agĩkũrĩa embe ndondo gũkũ nĩ ũranyonagia yes na kambuni nyingĩ na ofisi thiaga juice ya embe ndondo yes na nĩwageithio nĩ Wangũi Ndũng'ũ Recho nĩ akũgeithia mũno Wangũi nimesalimika sana na nĩ ara Mobi Sadman nĩ ehithire mũno na nĩ manie nĩ go agree Mobi Sadman wacha kupotea umepotea sana nĩ orĩte mũno atige kũra yes Mombi nĩ ndakuona wĩ gũkũ thengi ũrathimwo mũno makĩria Gladys Bata nimekuona amũtha ici akoragwo toro ndũngĩmuona ndũngĩona amũtha ici kĩragĩtha-inĩ gĩa around 4-5 na hau no muone andũ a Ngai tũraria ũhoro wa acres cia mĩgũnda na twoiga so far twĩna andũ erĩ maigĩrĩire ĩka 4 na angĩ morĩtie marenda kũigĩrĩra even more marisaveirwo no matie maraigĩrĩra deposit na by the way wa reserve make sure no igĩrĩra deposit tondũ ũkoraga mũndũ arenda o hau reserve tarĩu na ingĩrora ha ingĩkwĩra ha Alex nĩ ha kĩrĩa ũguo ndĩrona ha Alex tanyo nĩ ha Alex na iona handũ haha ũguo harĩa nĩ haha ũguo nĩ sawa Alex ako hapo sawa yes hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ ingĩũka na family yakwa ndĩmĩakĩre holiday home rĩ
kundu gwa guthie gucerwo ni andu mokite gucera guku ni taku atiriri no tumutume Robinson Island ahumuke gwiciria ni kwa thungu wa gweta ritwa ri ona tia ona hatu ingire ya Sabaki hatu akora borithi wathie na mbere ri wambe uhetuke iganda cia cumbi uturi ya Nairobi ciarite raini hau ni kuona cumbi uthondekagwo ona wambe utithie wone ura cumbi uthondekagwo ni urawonera bara no gure namba 2 wahetuka hau uthie kundu gwitagwo Mabrui Sand Dunes kundu kuhana Dubai muthanga mutheri ni kuona ngari yaingire kuiga uthiurukia muthanga-ini thiini kuhana Dubai na ha kuria Desert Safari haya ume hau hena San Marco kuni ku rocket ciumbukagirio ai ndirabatara guthie maju o hau mbere Robinson Island ire still after hau utaiona toko no okay guthuke abe kwa jari no menye haha toingirira kuma uguthie Hell's Kitchen ni ndeka 10 by the way nima kuma ha toingirira tuma watigarami guthie nita kuma ha guthie Hell's Kitchen is 10 minutes bas athanyithana bas tigana Hell's Kitchen kwe kundu gwitagwo Mida Creek Mida Creek ni gukorwo na ka bridge wega thia gakineinaga muhaimbaga iguru bas takoya wina Falcon kwa nyambu we Malindi town na nduthia haraihu Vasco da Gama Pillar and Bridge shirio hau town haria nona Baobab Baobab ri bakira parari pire kire hau na kire na bridge Baobab hari oguo eni no guthuke Watamu uthie wingire iria-ini no twarwo kundu wetagwo Island Watamu ni tukuhitukire ho utwarwo Island tutikuamba gucukira hau tondu twahota kugwa magerio noguo waje we no ugwe twahota kugwa magerio-ini we are many twahota kugwa magerio-ini twambe tutigane na wira twambe tuthie kuria tukabarizi reke twambirire na wira so no gethie Watamu no uthie handu hetagwo riri hahoguo wahetuka mikabe ino itagwo Diamond Dream of Africa na hau mbere he handu hange tuthia tukoya boti igatutwarana kuria kundu gwitagwo riri gwitagwo Deep Sea Deep Sea ni kuria wikiragwo mamaci cio guo ukaigira iria-ini ukonaga thamaki okuria na kundu guthaka muno nathi wonaga nginya hakuhi thamaki ya pink na indigo ndona we ni uingirite thiete Deep Sea we ngahota gutariria muno no mwaka ucera cere bururi tondu mundu utaceraga ri auga mamu ao no we uikuru very good kugu ni weko gacera tandu kuringana na uria ndiraiguire ri guku nito kuigithia mwana itu na githe mabu nduri nayo ni kugu mundu angitwetia mabu no tumuikirie thaici one acio magurite eka 4 magurite hana na ni ha vacant angigirira thaici deposit ugire ni bia cigana deposit ni ciringi 150 kugu mundu uragura inya deposit yake ni bia cigana milioni mbiti asa icio ni kiria deposit ya mundu uragura eka inya 150 times 4 600,000 akorwe sawa icio ingeri hena meri 6 ngerete kuriha ciothe atiri ciako iraguta ciothe koguo ndo Ngai Royce wa maitha na aria angi othe maroka tamaka no uhote kuoniwa eka haha turi bara-ini hena thitima na mai magereire hau na guthie Malindi town ni ndagika 40 we ukona eka yaku ngima turakwenderia 500 peke yake arafu ri tungikorwo na gikundi ta kiria gitu tathikiriria riu listen kiria gitu kuri andu me ikundi ugakora muri atumia 10 muthia gitati na he murata wa kuingikiria linki ino etagwo Joyce Ngugi akoo kuri UK ri kana thira micemanio ya rigiji ke njore ka ndina kiria guku nigetha ndimuikirie nigetha riri ikundi ri nacio ni tuguteithika horo-ini wigie migunda atiriri ni ura imagine mwege kundi mwete ika 10 cia hamwe mucoke mwakirwo kwa mburi na ng'ombe na nguku tondu nguku by the way ireka wega muno na murime mbembe na kwina mikawa muguka murire mburi cio guku riria kuria tugika tuka ndege-ini hindu engi atumia mari hau thuma kijani gitati na by the way Malindi ni gukikaga itate nyingi ciendete guka kurinira nginya kubunjira committee Malindi ta wiurie niki ni kundu kuhoreru weather ya guku ni wona kuhana green gutire kindu gutakuraga na ni ndimeraga na ndihiraga ni Mombasa ona no ngutaria maita maria thiete Mombasa no Malindi njukite makiria maita 50 Malindi ni kuhoreru na ndire ihenya ria kuma Malindi
Malindi ni kuhoreru kwina wari wa migunda. Yes. Kwina wari ni kio raigwa tugikunengera eka. Twero tucokere bei. Eka turendia atia? Eka ni ciringi 500. Eka ina broti cigana? Eka ina broti 8. Angoi ndongorecho. Ndirabatara kuhuthira formula gukwira Wangui. Ni njui ni wendete kuigithia. Ni njui ni wendete tiri. Eka ni 500. Yes. Tuko sawa? Na tareke inde mwiri andu a Ngai. Ni kaba we yaragia ihinda ria kuriha. Already wingirite. Na ithuĩ tuthikagiriria. But ni tureharirie restrictions cia kwaga guthikiriria. Mehenga. Thaa icio ngioka unjire baruthi. Haha neni eti acio angi. Ndirenda undeithie tu ni ndirenda eka icio murendie na ndirenda eka igire. Na ndaigua installment muheanite ihinda rina. Riu we tupangane. Mimi nitakupanga. Ni tugugubanga. Tuiguithanirie. Na sisi kupanga ile ingine wanasemaga bado tunapanga. Hii yetu ni instant. Tunapanga. Hapana, hatutengi hiyo. Kutenga ama tunapanga saa hii. Hiyo maneno inaisha. Kwa hiyo wale ndio Ngai. It is so simple. Wena namba ya thimu ni 0798008008 kana 0116002211. Very good. Yes. Na nitwekira namba icio hau. Itisha map. Mugondo uyu ni courtesy of Pecheta Properties Limited. Yes. Ugurwa CEO Phyllis na manager witu wa diaspora gwitwo Nugari. Na Nugari ni mumemerekia by the way. Ni ndio ni makinyi sauti ya huyo madamu huyo ni ya media. Ndumere tumemereketie muno. Tumemereketie muno. Kwa ihinda iraya. Nugari ndamukorire ria mbere Jeta TV. Hindi ndaka kwika advert ya metagwo riri nginya ndariganirwo hena advert wokite gwika cia migunda ni cia migunda ni ndaturanjika nyamu yo kaka mahingire tu ndirarigana gwiciria ni waimire ko ndetagwo ni Andy Lawrence kai bahurirwo blacklist mwana itu ndetagwo ni Andy Lawrence metagwo ate ndarigana ngumwira hau niho ndakumenyeire na ti riu turari uhoro wa 2018 na ku tugishoka tugithie launch oguo we are very instrumental by the way na hindi ndiari nyama Ndio. I was walking dead. In fact, Andy Lawrence ni gathabia kunjetera advert je mwana itu ndio gukua. Tondu ndandikitwo kwa insurance. Ndio ndawira kwa insurance. Na ndio ndia koretwo ndagia bahati ya kuona ka policy ona kamwe. No kunjiria manjira ukarucio wabici, manager ukarucio, chairman ndari kweroka next week. Kathie ndenywete thuti. Dia heiro policy one mwagiuma insurance. We policy ndire ithako. Wonekanirwo. Cokagia ngatho. Ngithia hari Royal Media jangiona andu a media membeza gutiri mundu ngirega policy ejambe mwe athomaga Sports Citizen TV ndameriria hetokie teta igua kindu nginya umuthi ndimekuite personal ngoro yakwa ni mithuire piu oi mai policy ni njega tiga ni andu makiaga gutaukirwo ri ni njega Ngai no mwihokeku tukurikiria hau. God bless you so much. Bye bye. Adios.